Tafarira ya wathe ti kwiremwo umuthi e mwena wa Kibo Ruiru kaunti ya Kiambu. Martin Mutuma niwe utuguciriirie mwena uyu ni mwendia wa matunda haha Kibo. No riri ungirora wega muthiere wa Martin Mutuma wina kaundu. Riu takione maguru make uria mahana. Haiya. Martin Mutuma ageire na wathe thutha wa mutino wa farafara. Amari twajetago Martin wa Mwetha Mutuma witone na ikuru na net handu ha gwitwo Umoja. Wathe wakwa waumanire na accident back in 2019 through accident yekekire kure mwena wa Rongai ngetwika wa kurego ngina kuguru. Ungindora ngitembea ni ukuona wathe wakwa na regitha iria rege ndiratumira clutches riu hindi ni kumenya ndina kasoro ga kuguru. Yale kindu kiale disturbing cause urutetwo part ya mwirere, it's very disturbing. No ne atwikire ya guthumbura muno, no due to the way ndagereire ruo ruingire ne abidire de etekie na de jikubari uria gogothie ngihave kurego kuguru. Ni rori ya nginyire kuguru until bones sige crash stigihotire ndagitari mageririe gucicokania cikiremwo. So make the only option ne de kuhota ko keep alive again ne computatio ndakwetwo ni motorbike ndathia wira-ini azana no mode ore mundu aroka wira-ini. So nduthini kuhutia hutirio ni rori. So ni ndekorire rungu wa rori ikinyite kugoro gwako bado ndirariho still case ire na lawyer eda the process ya kugerania uria ingireho ndicokagie tondu tugaga ngayeka na undu ukana ihinda riaguo na riu hende gwekikire uguo ri ndetekirire tondu ndiakire na otherwise no tondu ndi muoyo ri ni njokagiria Ngai ngatho ni ngari yari na mahitia. Respect ni kindu kia maana twiguku bara-ini ri mundu wa nduthire wetekire kuhe mundu wa ngari gitio na mundu wa ngari ri akwe gitio kiu niguo muhote gutwarana wega bara-ini ici citu tondu mundu ndamenya muthenya wake. Agia na wathe kiu kiari kiambiriria kia muturire mweru. After ndage accident ni ndatwikire wa gutwika hospitalized na ndakoma thibitari ndingihotire ku manage biashara iria ndi thibitari. So yabidire ndicieherie until hendelia ndacokire gucoka na gutembea na maguru makwa ringi. Ugucoka wambiririe wira wa kwendia matunda atia? Before ndengetwo kuruguru ndarutagira wira kuria mwena wa Ongata Rongai ndegete biashara ya kwendia important furnitures. Before that ne ndakoretwo thomete kothi tofauti, ne thomete computer maintenance and repair, ne njikite IT na na hale ne njikite kambuni tofauti. Niguo ndahotire kuhingura duka yakwa ya furnitures. Ndambire gucoka gwito gicagi na ikuru ngeikara na mathe haria mena mzai tugeikaranga nao kidogo ngina hende ndahotire gutembea na both clutches. Within no time my brother akenjeta guko Kibo niguo ndahotire kuhingura gabiacara na gagithika kene uguo ngina haria nginyite thaa ici nyendagia matunda nimo nyendageria ha Kibo. Mwanake uyu akoragwo na kio kia mwanya muno wira-ini. Indo ici acihangaga kundu gutiganite ona ari na wathe. Uhoro wa biacara ndutagira ha Kibo na kiria nyendagia ni sana ni fruits. Icio nicio nyendagia kwa wingi. Indo ciakwa nduta marigiti na githurai no muhaka ndoke rucini rwa ngware niguo hote kuingira thoko kugura indo ciakwa na hote guka ngina haha niguo hote gubanga indo ciakwa. Ha faida ni faida tondu nona handu ra kiroko muthenya ri ni urona ciringi ya kuji sustain. Andu aingi mona mundu wina wathe tata angihota kuruta wira no ungioka guku ukora na mundu wina wathe no raruta wira wega ri ni ukuhota ku realize wathe ti kwiremwo tondu mundu ucio ni arahota kwikira mawira make. Oko ni tani ndirahota guthie thoko yo ngagura indo goka ngebangira ngenderia customer akwa. Okoro ni
ohoro na kwigirira indo specifically no muhaka kwina struggle icio cia guthie kondo etareria kwina mbura ni guthie kondo urathi kondo kwina ndoro nyingi na ni gutumira hinya muingi so society yo yenyewe ungiona mundu wina wathe ndukamuoe na uru umwitikire o uguo hana tondu ni mwenyewe hakwa ni ndiitikirite onake ucio wina kuu njari etikire uria huona. Aranjira wenda cokagio na thutha ni wathe wake andu aria maragia wathe mari agima matifatie kugonderera. Ungienda guikara maisha mega ri umana gukonja ethaga biacara urahota kuigira ciringi yaku niyo ya bata ukireo urathie kuhoya na kuhoyaga o muthenya ndaroka wira-ini ngahota kuona ciringi ria yakwa ukireo nguheo ni mundu uragia wathe ri ndagate mwihoko na life ino ejihe hope maisha no mathonga uria mundu arenda. Aranjira ona ena wathe kioneki giake akiandikite na ndemwa nene. This is not my profession. My profession ni ngenda gucoka haria ndari kuingira kambuni-ini ingiruta wira nayo ihe wira wa IT family bado ndiroka no within no time ni magukorwo moka. Still ni one of the secretaries to Inwane Umoja Disability Group ekuria Naikuru. I'm the secretary. Still kuna grupu kadhaa ngoragwo nacio iria tuhotaga kunyitanira nacio cia disability kuthie charity kuthie homes cia children's home na kuria kuna ciana cina disability. Nema ate nejiteketie wathe ti kwiremwo tondu ona wina wathe uriko no wina hinya wa kwirutira wira ni ukuruta wira wina thayo utakugia mundu. Rugano rwa Martin Mutuma kuma mwena wa Kiboroiro kaunti-ini ya Kiambu uria agiire na wathe akirengwo kuguru na gucoka gutwarithia muturire wake na mbere ategucokio na thutha ni wathe wake ni uira muiganuko na ati wathe ti kwiremwo. Njitagwo Simon Kibet.